Ũcio ũcio mũnene, ũcio mũnene, ũcio mwana kĩrĩma, ũcio mwana kĩrĩma, ũcio mwana kĩrĩma, ũcio mwana kĩrĩma. Haya. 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 Othaya oi. Andũ Othaya mũrĩega. Andũ Othaya, andũ a Moi wa Kibaki. Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Harambee! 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 Wewe Kasongo, wewe William Ruto, wewe Arap Mashamba, wewe muongo, wewe mwizi, wewe mtu ya kuka ya ku. Harambee! Harambee! Andũ aitũ mũrĩ o kuo, ndiagĩũka tũtiĩrĩgaine, nyuma kũrĩa Kangĩma, ndauga ndathiĩ wa Mũnyoro hĩtũkĩre handũ mũgeithie. Nĩ ndeka wega, nĩ ndeka wega. Niĩ andũ a nyũmba itũ ndoka kuga atĩrĩrĩ, niĩ mũnjohere tondũ nĩ ndamũreheire mũndũ ũcio akĩhenia, akĩhenia mabishopu, akĩhenia mapasta, akĩhenia atumia aitũ, akĩhenia andũ othe. Yarĩ ngarĩ ĩhumbĩte rũa rwake. Nĩ atũhenirie kana ndatũhenirie? Nĩ atũhenirie kana ndatũhenirie? Ameharibu nchi, hajaharibu? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Andũ aya, niĩ ndoka kũmwĩra ũũ, ndoka kũmwĩra ũũ, mũndũ ũcio maũndũ marĩa tũbangĩire moru ta rũrĩrĩ angĩcoka rĩngĩ tũkarĩragĩra kĩoro. Nĩ tũkũmũingata, nĩ tũkũmũingata. Niĩ nĩ ngũmũtindĩka, ndĩmũtindĩke, ndĩmũtindĩke, ndĩmũtindĩke. Andũ aitũ ndanyita rwathathia nĩ mũkũmĩrĩria mateke. Andũ a Moi wa Kibaki ndanyita rwathathia nĩ mũkũmĩrĩria mateke. Nĩ aigana marauga nĩ mũkũmĩrĩria mateke? Harambee! Harambee! Mahĩtia marĩa twekire nĩ gũthiĩ ũhiki na ngari ene, nĩguo twakinya rũĩ agĩtwĩra tume. Rĩu tũraugire rĩngĩ yurage kĩaga, tũtigacokia kana ũrĩa gekire atĩa. Wa kerĩ, mũgĩkũyũ arĩ gũtahĩka, ndangĩrĩa matahĩko ta ngui. Inyuĩ no mũrĩe matahĩko, no mũrĩe matahĩko. Nĩ tũkaingata mũndũ ũcio. No thĩna ũrĩa mũnene ndĩ naguo, thĩna ũrĩa mũnene ndĩ naguo andũ othe aya, na ndoka kũmwĩra mũndeithie. Rũrĩrĩ rũrũ ndingĩrũhota ndĩ nyiki, nĩ ngũbatara thigari cia rũrĩrĩ, thigari itangĩendia rũrĩrĩ, thigari itangĩendia rũrĩrĩ nda ciao, tondũ andũ arĩa mwathurĩire nĩ tũgege. Nĩguo mwathurire tũgege, twaheo 100,000 nĩ Ruto tũkendia kĩ? Rĩu ndoka kũmwĩra atĩrĩ andũ othe aya, inyuĩ mwarĩ na mũjumbe wetagwo Moi wa Kibaki, ndĩrenda mũnjarĩrie mũjumbe wa kĩrathi kĩa Moi wa Kibaki. Nĩguo harambee, harambee. Gũtingĩhotekeka. Gũtingĩhotekeka. Ũthaya. Ũthaya ya Mwai wa Kibaki ĩtongoragio nĩ mũndũ ũtaramenya ũrĩa areka. Nĩ mũkũnjarĩria mũndũ mwega. Nĩ mũkũnjarĩria mũndũ mwega. Mũndũ mũthomu. Mũndũ mũũgĩ. Mũndũ ũkuhĩrĩirie Mwai wa Kibaki. Nyoniai na moko. Gũtingĩhotekeka. Na tondũ twĩna andũ aingĩ marũgamĩte. Tondũ twĩna andũ aingĩ marũgamĩte. Ngwenda mũnjarĩrie mũndũ ũkuhĩrĩirie Mwai wa Kibaki. Nĩguo. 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 Harambee. Mimi nauliza, ngoja kidogo. Nĩ mũĩ kĩama gitũ gĩtagwo atĩa? Gĩtagwo atĩa? Gĩtagwo atĩa? Nĩ mũĩ rũri rwakĩo? Ndauga DCP mũkonania rũrĩ. DCP. DCP. Ground inasemaje? Eh? One time. Ground inasemaje? Watu wetu, ground inasemaje? Ground inasemaje? Ground inasemaje? Harambee! Othaya oye! Othaya oye! Andũ a Mwai wa Kibaki. Andũ a Mwai wa Kibaki. Nyũmba ĩno itũ nĩ ngũmĩnyitĩrĩra. Nĩ mũkũndeithia. Nĩ mũkũndeithia. Nĩ mũkũnyingatĩra andũ arĩa makunyanĩire rũrĩrĩ. Wasaliti waende wasiende? Wasaliti waende wasiende? Nĩ mũĩ andũ arĩa makunyanĩire rũrĩrĩ. Nĩ mũmoĩ. Nĩ mũmoĩ. Nĩ mũkuga nja nĩ out. Nĩ mũkuga nja nĩ out. Nĩ andũ aigana marauga akunyanĩria rũrĩrĩ mainũke mainũke mainũke. Harambee! Harambee! Rĩu ndĩna atongoria aingĩ. Ngwamba kũhe arĩa tuoka nao tondũ arĩa marenda itĩ nĩ njũĩ nĩ gũkũrehe ũrugarĩ. Kana tiguo? Twambe tũhe arĩa tuoka nao tũcoke tũhe arĩa marenda itĩ, nĩguo? Kwenda itĩ he mahĩtia. Nĩ mũkũhe mũtongoria mwega andũ Othaya? Mwĩ nama? Mwĩ nama? Inyuĩ andũ Othaya nĩ mũraconoka? Nĩ mũconokete? Andũ a Chinga me gũkũ? Andũ a Chinga me gũkũ? Chinga ĩ gũkũ? Andũ a Chinga nĩ mũkũhe MCA mwega? Nĩ mũkũhe MCA mwega? Andũ a Chinga nyoniai na guoko. Asante sana. Wapi viongozi wale tumekuja nao kwanza? He andũ a gũkinya? He andũ a gũkinya hau? Leteni kameza hapo. Eh? Ateo. Eh? Iko pahali ya kwenyanga? Mutire na andũ a gũkinya. Eh? Ate? Tuletewe kameza hapo. Nani nani yako na kameza hapo? We wabari we. Kea kameza. Handu andu mangikinya kanyuo. Mwina handu. Eh? Harambee! Harambee! Eh, leta hiyo. Haya, leta hiyo. Eh, vijana sawa. Haya, leta hapa karibu. Nimekuja Na seneta wa Murang'a Gitungati, Senator Joe Nyutu. Senator Joe Nyutu. Haya. Wapi microphone? Wewe wapi microphone? Asante Your Excellency. Ah, bai mutige. Kidogo kidogo. Kidogo. Andũ othe a mũrĩega. Mwathani agocwo. Nĩ inyuĩ. Mwaumĩra ũguo. Ũka kuona mwana wanyu. Ũrĩa Ruto aingatire. Na rũmena. Agĩciria atĩ nĩ egũthira. Na rĩu nĩ wĩ ũyũ. Nĩ wĩ ũyũ. Nĩ mũmwendete. Nĩ mũmwendete ta gwitũ Murang'a. Nĩ mũraiguire nĩ arareire kĩama. Kĩretwo atĩa? Kĩretwo atĩa? Nĩ aigana marenda kũingĩra kĩama kĩu? Nĩ tuone, nĩ tuone, nĩ tuone, tuone, tuone. Andũ aitũ rekei ndĩmwĩre. Mũhenio e matukũ no mũhenania ndarĩ kĩ. Twĩ hamwe, twĩ hamwe. Githĩ matiingatia Rigiji magĩtũconorithia ithuĩ ta rũrĩrĩ, magĩtũconorithia ta rũrĩrĩ. Nĩ mũgaconorithia William Ruto? Nĩ caitani kana ti caitani? Nĩ mũrogi kana ti mũrogi? Mugĩre ibu, mugĩre ibu. Athiĩ kana ndagathiĩ? Ainũke kana ndakainũke? Ainũke kana ndakainũke? Ainũke akĩũmaga, ainũke akĩũmaga. Gen Z mwekuo. Ruto ni kufinish, Ruto ni kufinish. Ndĩmũrie andũ a Katholeki gũkũ nĩ aigana? Aya, rĩu kanitha wa Gatoreki nĩ kugithagio kĩrĩra, nĩguo kana tiguo? Mũndũ akĩneo rĩũmĩrĩria eciũria oragio. Twĩ hamwe. Kũrĩa gwitũ kwarĩ na abĩa athũngũ moragia mũndũ, mũndũ ũrĩa moragia mũndũ, moragia mũndũ atĩ mũtigĩthikĩrĩrie. Nĩ ũgwĩtĩkĩra kũregana na caitani na maũndũ make mothe? Mũndũ akauga atĩa? Ĩ nĩ ndeka atĩa? Agacoka akũria atĩrĩrĩ, tũthikanĩrĩrie. Agacoka akũria atĩrĩrĩ, nĩ ũgwĩtĩkĩra Yesu Kristo mwana wa Ngai wa mũmwe agũtongoragie? Nĩguo ndĩrenda kũmũria maũndũ merĩ. Nĩ mũreganĩte na Ruto na waganu wake wothe? Nĩ mũraiguire, nĩ mũraiguire athiĩ akuĩte mũhũri wa bũrũri akinya andũ akahũra harĩa raia? Nĩ mwaregana nake kana mũtinaregana nake? Nĩ mũgwĩtĩkĩra, nĩ mũgwĩtĩkĩra Gen Z kidogo, nĩ mũgwĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra Rigathi wa Gachagua ta mũtongoria wanyu? Kaũndũ ka mũico getha nyume arĩa angĩ marie. Nataka niambie watu wote, sikizeni tafadhali, viongozi wote ambao wanataka kiti cha urais, Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, kwamba mlango wetu hapa mlimani ni Rigathi. Ukitaka kuongea na sisi, wewe pitia kwa Rigathi nani? Ndĩrenda kuma rĩu tũine. Ũmũthĩ Ruto reke tumanwo, kĩrĩa aheaga nyendagĩria, nĩguo wĩtĩkie tiwe Jehova. Kũmenana gwitũ gũtingĩtũma igũrũ na thĩ inyitane, igũrũ na Ciana cia Gen Z ũkĩũraga. Rigiji witũ ũkĩingata. Nĩngũkwĩrwo rĩngĩ ndirakwĩhoka. Ũhana Judasi wakunyanĩire Jesũ akĩmwendia thendi. Akĩmwendia thendi. Rathimwoi mũno andũ othe. Asante. Hapa niko na wakili ambaye anatafuta kiti cha mjumbe. Othaya oye! Othaya oye! Mumefurahi kuona Rigiji? Wangapi wamefurahi kuona Rigiji? Mkono, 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 mkono. Nataka niseme kitu moja. Wakati mjumbe rais alikuwa hapa, mjumbe wetu alisema ametimiza ahadi zote. Sio, ni uongo? Ni uongo. Barabara ya Mairo imetengenezwa. Barabara ya Mairo imetengenezwa. Kiwanja kimetengenezwa. Kerema ni muongo ama si muongo? Aende nyumbani asiende. Aende nyumbani asiende. Barabara ya kule Gashama imetengenezwa. Ayo ni muongo si muongo? Mount Kenya aende asiende. Aende asiende. Munasema Rigiji augane na Matiang'i, augane na Kalonzo. Tutoe Kasongo aende. Kasongo aende nyumbani. Wangapi Kasongo aende, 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 Kasongo. Haya, niko hapa na Mheshimiwa Anita Dhombe. Ngoja ngoja wewe. Mheshimiwa Anita Dhombe anatafuta kiti cha women rep. Ngoja kidogo wakili. Wakili ngoja kidogo. Mheshimiwa Anita Dhombe. Othaya! Othaya! Rigiji! Rigiji! Nyadoigana bata Rigiji, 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 Rigiji. Asante sana. Njĩtagwo Anita Thombe na ndĩrarũgama woman representative kana maitũ wanyu 2027 thutha wa Rigiji. Rekei mũno Ngai amwĩkaraga. Niko na wakili wa Home Thuku. DCP! DCP! Watu wa Othaya tumesema tuko DCP! DCP! Asante sana Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Kwa majina mimi naitwa Wahome wa Thuku. Mimi natoka hapa na ninapigania kiti cha hapa cha ubunge cha Othaya. Na gĩtũmi nĩ tondũ mũndũ ũrĩa twathurire gũkũ aratwĩrire atĩ nĩ marĩkĩtie wĩra mena William Samoei Ruto. Araugire mawĩra mothe make marĩa athurĩirwo nĩ marĩkĩtie. Kwa hivyo kama wamemaliza kazi wafanye nini? Waende. Nani wakani wangapi wanasema waende? Nani wanasema waende? Waende. Waende tupate mjumbe mpya. Niko na huyu mheshimiwa anataka kusimama pale Chinga. Ngoja kidogo wewe. Wewe mheshimiwa, wewe ngoja kidogo. Othaya! Othaya! Nĩ inyuĩ mwaumĩra ũguo nĩ kwenda mũtongoria witũ, na niĩ nyambe njuge tondũ mũtongoria witũ nake kũrĩa Cinga nĩ agĩirie andũ Othaya gĩtĩo kwambĩrĩria Jumatatũ gũkũ gũtigakorwo na mũndũ wa UDA. Tũgũtigwo nĩ mama UDA, tũingĩre kĩama gitũ kĩa DCP, tũteithie mũtongoria witũ Rigathi Gachagua. God bless you. Haya. Harambee! Harambee! Njĩtagwo Karĩithi wa Kĩnyua na niĩ ndathurĩtwo gũkũ hĩndĩ ya Kĩbakĩ na ndathurĩtwo na kĩama gĩa Koigi wa Mwere na niĩ nĩ niĩ ndĩrarũgama rĩu thaa ici na mũndũ wĩtagwo Rigiji. Mũthenya ũmwe Rigiji nĩ wandeithirie mũno harĩa Karatina. Bwana Kabogo okĩte gũtũingĩrĩra na no wega ũguo mũhetwo mbeca no wega. Njuge niĩ Nĩ ningũgama na Rigiji gũkũ na tuge DCP. Ngoja wewe. Na njohi na mũnene njohi nĩ njoku cinga cinga njohi nĩ njoku na nĩwe aragũrĩrwo ciana. Amen. Asante. Thank you. We bwana Karegi, pumzika bwana. Eh, Rigiji, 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 DCP, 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 Harambee, one time, Harambee, one time, Harambee, one time. I don't know you are Murega. Murega. Nĩ mũrĩa kenu. Nĩ ndona nĩ mwaumeria biũ. Nĩ mwendete Rigiji. Nĩ mũtongoria witũ wa rũrĩrĩ wa DCP. Nĩ mwendete. Tutamlinda kabisa. Na mimi nitaongea Kiswahili kidogo. Mimi nasikia iko watu wanasumbua. Wanasumbua wale watu ambao wanatembea na kiongozi wetu. Sisi watu wa Othaya tutasimama, hatubanduki, hatutikisiki, tuko na Rigiji mpaka mwisho. Asante. Ni kweli kabisa. Thank you. Rigiji juu. Thank you. Rigiji. Asante sana. Thank you sir. Niko na speaker wa County Assembly ya Nyeri, Mheshimiwa Gichuhi. Nikisema harambee tunasema one time. Harambee. Tunasema one time. Harambee. Harambee. Kasongo aende asiende. Kasongo aende asiende. Harambee. Wendo kuga maundu meri. Undu wa mbere kuri na program ciretwo empowerment program ciroka guku uguo. Ngwenda kumuria mwareherwo mbeca muciamukire. Njogu ndagathikwo na ki? Njogu ndagathikwo na ki? Marehe mbeca tugaciria na tugetekera kuheo 5,000 ti 500. Nĩ twaigua andũ aitũ. No mũthenya wa 2027 Kasongo no nginya eke atĩa? Ainũke kĩroko kana aitha kainũke. Kasongo ende aciende. Ũndũ wa kerĩ, nĩ mwendete mũtongoria witũ? Nĩ mwendete Rigiji? Reke ione na moko manyu kana nĩ mwendete Rigiji, Rigiji, Rigiji. Haya. Ũndũ wa mũico, nikisema harambee mnasema DCP. Harambee. Harambee. Asanteni sana. Haya mheshimiwa hapa Iriaini. Wewe ngoja kidogo. Mheshimiwa, tuko na MCA wa Mbari wa hapa Iriaini. Hey! Othaya oye! Mheshimiwa, karibu sana Othaya. Sisi tunasema kitu moja. Rigiji, andũ Othaya marĩ thutha waku. Tũtigĩrĩre we nĩwe presidential candidate witũ nĩguo tũinũkie Ruto. Harambee one time. Harambee one time. Thank you. Tuko na mheshimiwa wa Mahiga ambaye ni majority leader, Mheshimiwa Kanyugo. Makofi. Harambee! Harambee! Andũ Othaya, ithuothe tugĩte tũrĩ thutha wa Rigiji. Nĩguo kana tiguo? Ithuothe tũrũmĩrĩre Rigiji atuonie njĩra ĩrĩa tũgũthiĩra, na nĩ tũmwĩre nĩ thengiũ mũno tondũ nĩ arũgamĩte na rũrĩrĩ, athiĩ na mbere ĩtũmũigĩte mahoya-inĩ. Harambee! Thank you. Haya mheshimiwa hapo. DCP! DCP! Amaretwa njĩtagwo John Watheuri kana Jambo Kenya, ndarĩ MCA gũkũ Iriainĩ, ngĩrwo gũthiĩ nĩ gũthiĩ, ndaga kuga UDA. Rĩu tuoka na kĩama kĩrĩa tũkũingĩra tũgũthiĩ wĩra nakĩo gĩtagwo DCP na Rigathĩ wa Gachagua. God bless you. Asante madam hapo. Wacha tupatie huyu mheshimiwa madam. Harambee! DCP! Sikiza. Mimi naitwa Grace Butua, nasimama Women Rep Nyeri County. Naomba support. Mimi ni daktari na chama ni Rigathi wa. Asante. Niko haya. Karibia. Haya madam. Harambee. DCP harambee. Harambee. Njĩtagwo Alice kuma Mahiga Ward, ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa MCA na DCP. Nĩngwenda mũnyitithie rwĩmbo rũrũ. Mũraigua ũru nĩkĩ mwana tũkĩingĩra DCP. Mũraigua ũru nĩkĩ kaĩ twarĩria Gachagua twaraga mũndũ. Kũigua ũguo mũraigua na nĩtũkũmwenda. DCP. Niko na aliyekuwa waziri wa Mwai Kibaki. Wewe ngoja kidogo, wewe ngoja kidogo. Wewe ngoja wewe. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Niko na aliyekuwa waziri wa mzee wetu Mwai Kibaki, Mheshimiwa Jamrek Kamau. Asante sana. Haya. Andũ othe aya mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Tũgeithane cia mwathani harĩa mũndũ arĩ namna hiyo. Asante sana. Niĩ ndarĩ waziri, ndathurĩtwo nĩ mũgathe Mwai wa Kibaki, na ũrĩa twatwarithagia thirikari hĩndĩ ĩyo ni tofauti sana na vile serikali inaenda siku ya leo. Na andũ aitũ rekei ndĩmwĩre, ĩ hihi nĩ mũĩ nyũmba nini ĩciraga ũtukũ? Nĩ mũĩ ũguo? Nĩ mũgacokia kara harĩa mwarũmĩirwo? Nĩ mwarega? Nĩ mũkũnyita njamba ĩno mbaru kinya tũtware kũrĩa twerekeirie? Nĩguo andũ aitũ, ĩ tũkũnia mũgĩka atĩa natuo? Nĩ mũkaigata tũkũnia tuothe? Nĩguo andũ aitũ, niĩ nyumĩte haha Mũrang'a, ndĩrarũgama ngavana kũu, na wa mũhaka nĩekaga atĩa? Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya. Gĩtuanja. Huyu mheshimiwa Gĩtuanja. Othaya ye. Rigiji ye. Gen Z mpo. Siski Gen Z mpo. Niĩ njĩtagwo Gĩtuanja wa Matunda. Ndĩrarũgama gĩtĩ gĩa seneta wa Nyĩrĩ 2027. Hau nĩ hega. Na tũrauga ta Gen Z nĩ ithuĩ Kasongo ahũrĩte biũ. Ĩti ũhoro wa ma? Nĩ ithuĩ Kasongo ahinyĩrĩrie biũ. Nĩ ũhoro wa ma? Kwa hivyo Gen Z 2027 moe kura, mwĩharĩrĩrie, tũgakorwo raini mbere, tuseme Kasongo afanya nini? Kasongo afanya nini? Asante sana Rigiji. Haya, tuko na mheshimiwa Mase Gakuya kutoka Kasarani. DCP, DCP, mko sawa? Mimi naitwa Mheshimiwa Mase Gakuya, aliyekuwa mbunge wa Kasarani, na kwa saa hii through my party leader mimi ni katibu wa elimu ama National Secretary wa Education katika DCP. DCP yangu ni kusema kama si Rigiji Mungu alitupatia, tungekuwa tunalilia wapi? Mnajua hiyo. Na mimi kuna kitu ninasema na sitawacha kusema. Kuna ile pesa ya mitihani ambayo hii serikali ya Kasongo bilioni 5 anataka wazazi wajilipie. Mutalipa? Ikiwa wanakula pesa hata wafanya mtihani, si ndio? Kwa sababu na matokuweta wanahinda nene etiguo. Tutigokuwa wana rege. Torogo ciigana nĩ cieka atĩa? Na tũhoere mũthuri ũyũ Ngai mũno amũgitĩre agĩũkĩra na agĩkoma, tondũ koti mũthuri ũyũ tũtingĩrĩ harĩa tũrĩ. Ngai amũrathime. DCP, DCP. Haya, huyo mheshimiwa Karema, 1 minute. Haya, we mheshimiwa 1 minute. Andũ mũrĩega. Andũ mũrĩega. Marĩtwa makwa nĩ Mũrĩithi Kĩhwaga, ndĩrarũgama MCA Karĩma. Ngeithiai akorwo mũranyona. Thank you, thank you, thank you. Your Excellency, tũkũrũgama nawe nginya ndagĩka ya mũico. Ngai amũrathime na amũtongorie. Asante sana. Haya, wa mwisho. The last one, eh? Haya, have a minute. Othaya we! Othaya we! Rigiji we! Niengetwo Macharia wa Kĩgoci kuma gũkũ thĩinĩ wa Karĩma nĩkuo njethaga gĩtĩ kĩa MCA hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndarũgamĩte na Jubilee no kura ikĩaga gwĩka atĩa tũrauga DCP DCP. Thank you, Ngai amũrathime. Haya, huyo wa mwisho. Haya, patia yeye huyo mzee wetu. Iriaini hoe! DCP! Tunasema ni one term. Mimi naitwa Captain, nasimama Iriaini MCA. Mzee, tuko pamoja na wewe mpaka mwisho. Rigiji, asante sana watu wa Othaya. Haya, the last one. Othaya oe! Othaya oe! Wapi duru ya Rigiji? Mwambie Gen Z tuko hapa na hatutishi. Kwa majina naitwa Ndego Muthodio kutoka Mahiga. Rigiji, tunakuambia hivi, usitishiwe. Sisi kama Gen Z umetukomboa, tumeuliwa, umetutetea. Na vijana wanasema sasa mtoa mumerani atongoria rucio marori atiriri kae rucio rũgagĩkinya rĩ tumera rucio nĩ ũmũthĩ tuheo nafasi DCP. Ruto aende asiende, aende asiende, Sudi alete pesa yetu asilete. Asanteni sana. Haya, sawa, enough. Sasa watu wetu, wacha niseme moja. Hii chama chetu cha DCP ni chama cha kitaifa. Huyu William Ruto amejaribu kusema ati chama chetu ni cha ukabila na kuita sisi wa kabila. Tukimchagua alikuwa Mkikuyu? Alikuwa Mkikuyu? Awacha kutukana sisi. Hii chama chetu kiko na umaarufu Kenya nzima. Jana nimetuma viongozi wetu Kakamega, na chama chetu kiko na umaarufu katika Western Kenya. Akatuma askari kupiga watu tear gas, ndio chama yetu isionekane iko na umaarufu katika Kenya nzima. Na sisi tunataka kusema tutaendelea kuuza chama yetu na ni chama cha kitaifa. Nĩguo andũ aitũ? Nĩguo andũ aitũ? Nĩtwaiguithania? Nĩtwaiguithania? Kasongo ni kufinish? Jezi mpo? Mumechukua vitambulisho? Mumechukua vitambulisho? Nyinyi Gen Z ndio dawa ya Kasongo. Nĩguo? Harambee! Andũ othe nĩtwaiguithania? Nĩmũkũgeithania? Nĩndakena mũno rĩrĩa mwanyamũkĩra na wendo mwanyonia, na niĩ ndĩmwĩre ndikatiganĩria.